Veneto nĩ ĩmwe ya kaunti 20 iria ci bũrũri-inĩ wa Italy na gĩcigo kĩũĩkaine na njĩra nene kũnyita ũgeni andũ kuma matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ na nĩkuo Father Romano aumĩte. Niĩ njĩtagwo Father Romano Filippi. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Nairutia Youth Polytechnic, Romano nĩ augĩte thirikari ya Veneto nĩ ĩtĩkĩrĩte gwaka ndemu ya mirioni 50 wona kaunti ya Nyĩrĩ metĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti ya Veneto ĩrĩa ĩgũteithia aikari a Kĩeni kuona nĩ kwaraga riũa inene. Atongoria a county no mandĩke marũa officially request they nĩ makũmoria andũ a Veneto, please, angĩkorwo nĩ mũrenda gũtũteithia, ithuĩ nĩ tũbataire ũteithio wanyu, nĩ tũgũkena mũno nĩ ũndũ wa collaborate, nĩ ũndũ wa kũrutithania wĩra na inyuĩ nĩgetha tũhote kuona atĩ Kĩeni witũ rĩ nĩ ĩgakorwo ĩgũtuĩka more developed. Hamwe na ũguo, Romano nĩ augĩte ngwatanĩro yake na kaunti ya Veneto nĩ makĩte riko rĩa mirioni 5.7 thukuru-inĩ wa Nairutia Polytechnic rĩrĩa rĩgũteithia mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũgĩ wa ũrugi wa kĩrĩu. Gũkũ ningĩ akĩũria ngavana wa Nyĩrĩ Nderitu Gachagua kũmateithia na ciringi 600,000 cia kũrĩha igoti rĩa macini iria ciokire na riko rĩu. Tũkũmoria thirikari ya Nyeri, please, matũteithie kũruta ciringi icio 600,000 tondũ tũrĩ na thirĩ na tũtirĩ twarĩha. Nake Joseph Kagiri wa Mbũgũ kuma mũgũnda nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ gwĩka mĩtũkĩ na kwandĩka marũa macio nĩguo kuona mũingĩ nĩ wateithĩka na gĩthomo o ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Ningĩhoya mũno county government ya Nyĩrĩ kũhĩtũkĩra the governor Gachagua ateithanĩrĩrie na Father Romano na community ya kũu kũ elevate poverty ĩrĩa ĩrĩ kũu. Oho Romano nĩ augĩte bũrũri wa Italy ũrĩ na wendi wa kũgũra kahũa kuma Nyĩrĩ angĩkorwo ngavana nĩ egwĩkĩra ngirimiti ĩrĩa tũtonye ĩrendekana. Thĩinĩ wa agreement gatagatĩ-inĩ gaitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Simon Kibe.